Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo mĩhang'o ya wenji wa mahiga itũra-inĩ rĩa Twimuma mwena wa Mwingi ya rũgongo yambĩrĩirie, na kũringana na aikari itũra rĩrĩ, mĩhang'o ĩno ĩthararĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene na oho ĩgacenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ. Aikari itũra rĩrĩ maugĩte makoretwo magĩteta kwa ihinda, ĩndĩ mateta mao matikoretwo makĩona wa kũmathikĩrĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire nyũmba cia aikari ingĩ o hamwe na thukuru imwe iria ikuhĩrĩirie ciambĩrĩirie gwatũka thingo kumana na nduthũki iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo wenji-inĩ ũcio. Alipika baruti ya kwanza akalipua area hiyo, nyumba za watu zikaharibika, hata shule zetu mbili zikawa zimeharibika, zimepasuka. Na kama community tulijaribu kuuliza kwa utawala, tukaenda kwa chief, tukaenda kwa DCC, lakini hatukufaitika. Shule yetu ya Kitui Girls imekuwa affected. Kunakuwa na mtetemeko, madarasa yanapasuka, maukuta, wanafunzi wanashtuka wakiwa kwa masomo, hata wengine wanakataa kuja shule the following day, makaburi yameharibiwa na vitu nyingi, ile vumbi inatoka hapo. Inaumiza watu wetu sana. Alafu wakati wa kubeba wanaleta magari makubwa, barabara zile zimetengenezwa zote tunapata zimeharibiwa. Kũringana na CC wa ũgendi na ũndũire kaunti-inĩ ya Kitui, mĩhang'o ĩno ya wenji wa mahiga ĩkoretwo ĩgĩtabanio mũgarũ na watho, kuona thirikari ya kaunti ndĩrĩ yahe kambuni ĩno rũtha rwa kwenja mahiga mwena ũcio, na koguo mĩhang'o ĩno ĩkũrũgamio orĩo nginyagia kambuni ĩno ĩrũmĩrĩre watho na ĩrutithanie wĩra na aikari ya mwena ũcio. Hakuna kazi ambayo itaweza kuendelea kabla wawasiliane na committee ambayo community ile liaison committee ambayo imeweza kuwekwa na community ya Twimuma, na pia waweze kufanya ile corporate social responsibility, waweze kujengea watu wa Twimuma mashule, waweze hata kusomesha watoto wa hili eneo, waweze kuwatengenezea maji. MCA wa itũra rĩrĩ Steven Kivunzi augĩte atongoria mwena ũcio matigwĩtĩkĩra mĩhang'o ya wenji ũyũ ĩthiĩ na mbere angĩkorwo ndĩrĩ na ũguni o wothe kũrĩ aikari a Twimuma, na nĩkĩo orĩtie kambuni iria irenda gũtabania wenji mwena ũcio ciambĩrĩrie kũnyitanĩra na aikari gũtigĩra matirahinyĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.